Riboti nĩ ĩrekereirio ũmũthĩ ya ũrĩa AKENYA maiyũkĩtie wĩyandĩkithia wa aikia a kura erũ kiumia kĩa mbere kuma mĩhang'o ĩno yambĩrĩrio. Ndariri rwĩronania gũtangĩgĩa mogarũrũku matanya ma kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC maya kwaga gũkinyanĩra. Kiumia kĩa mbere no andũ 788 meyandĩkithirie guothe bũrũri-inĩ. Gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno andũ 250 macenjetie ceceni cia gũikĩria kura guothe bũrũri-inĩ. Harĩ kaunti iria itongoretie, Nairobi yandĩkithirie andũ 1597, kaunti ya Mombasa ĩkĩandĩkithia nuthu ya Nairobi na andũ 556, Kiambu ĩkĩandĩkithia andũ 386, Kisii andũ 312, nayo Machakos ĩrĩ ya mũthia na 260. The election is in 2027 and we are supposed to register citizens, eligible voters for a period up to 8 months before the general elections. That's when we will close the registration process and clean up the register, do the voter register audit, and then publish the register. Mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Harĩ kaunti iria ironeka kũgonderera makĩria, kaunti ya Lamu kiumia kĩa mbere kĩa mĩhang'o ĩno yandĩkithire andũ 17, Samburu 18, Nyamira 10 na Tana River 21. Vijana wetu mko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. Na gũtuĩka gĩkundi kĩa ELOG nĩ gĩtũgĩirie ikinya rĩa IEBC kwambĩka mĩhang'o ĩno icigo-inĩ ũmbunge 278. Mũtaratara wa gũthomithia aikia a kura no nginyagia wĩkĩrĩrwo amu wĩyandĩkithia wĩ thĩ mũno icagi-inĩ. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratabanio na matĩna, IEBC ĩtanyĩte register njerũ ĩkorwo na aikia a kura 28,000,000 gũkinyĩria mwaka wa 2027. Nĩ kumana na namba ici nini cia wĩyandĩkithia rĩu kanjũ ya makanitha NCCK ikiuga nĩ mekwambĩka kambĩini ya kuha mbeũ njĩthĩ. NCCK clergy have committed to conducting voter sensitization in all their forums, including before or after sermons and during social gathering. This is to ensure that people register as voters before the deadline. Kelvin Gitonga ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa youth kanjũ-inĩ ya NCCK augĩte ikinya rĩa mbere nĩ kũhũthĩra kĩgongona gũthomithia ayuthi bata wa kũnyita itemi wĩyandĩkithia-inĩ ona kwaranĩria ikundi-inĩ. I'm calling upon them to come out in large numbers to go and register for as voters. If we want to change the leadership, this is the high time, this is the time now. Let's register as voters so that we can have power in 2027 at the ballot. Andu-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.